nĩ ngũhingũra studio ya Kiambu County ya radio, na studio ya radio ngũhingũra ya Kiambu County gũteithia anake arĩa mena iheo ta acio mwaigua magĩtangatha gũkũ, acio mwaigua makĩmemerekia, acio mũraigua maraina nyĩmbo thaka ũguo, acio nĩo ngũtigĩrĩra nĩ ndamũkĩra na ndamahe wĩra thĩinĩ wa studio ĩyo ngũhingũra ya Kiambu County ĩta radio station. Kuma na igongona inene muno riria riuma ria kurehe mbeũ njithi hamwe na nigetha monanie taranda ciao guku, na tukenete muno ni undu wa ceceni ino yanyu guka gutumurikira maundu. Na ithuĩ twĩ ta mbeũ njithi ni aratuteithia tondu ni tukoretwo ingĩ tũrĩire njohi-inĩ, ndawa cia kũrebia, no rĩu ni ahimbĩirie taranda citũ na agatuonia ũrĩa tũngĩtigana na ũrebi na mĩtugo ĩtarĩ mĩega, tũrĩmĩre taranda nigetha tũthiĩ mbere. Nĩ kwenda kũma-challenge tigai gũcagũra wĩra, no wanjĩrĩrie wĩra wa kũhata wabici ũgekora wĩ MD wa kambuni ĩyo, no wanjĩrĩrie wĩra wa secretary ũgekora wĩ MD wa kambuni ĩyo. Nĩ tũtigai gwĩtĩkĩra atĩ no mũhaka twandĩkwo mawĩra ma managerial nigetha atĩ tũtuĩke nĩ twandĩkwo wĩra.